Mwaka-ini wa 2012 mũirĩtu ũmwe wa rika rĩa gatagati-inĩ Janet Wainaina niambiriirie gikundi gitari gĩa githirikari kĩoĩkaine ta Face of Kenya na kĩrĩa gĩkoretwo kĩrongoreirie monanio matiganĩte ma kĩũndũire mabũrũri-inĩ maingĩ gũkũ thĩ kũhe andũ ethĩ mawĩra hamwe na kũrũmia ũrũmwe. Thutha wa monanio macio, mbeca iria ciũnganagio irehagwo gũkũ bũrũri-inĩ kũgerera ikundi itarĩ cia githirikari nĩguo gũtabania motungata matiganĩte. Mwaka-ini wa 2019 mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 19 Teura Sophie na ũrĩa nĩ mũraiya wa bũrũri wa Kenya ahotanire monanio-inĩ macio na kĩgĩna kĩrĩa ahũthĩirwo gĩgĩbangĩra gũkana tuga akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmahe morigitani matarĩ marĩhi, akiuga andũ akũrũ nĩ matiganĩirio nĩ ciana ciao rĩrĩa ciathiĩ mataũni-inĩ kwĩmathĩra. And the reason I chose to raise money for this charity was because it specializes in giving back to the elderly in a communal way. We help those that are more vulnerable, and I believe that the elderly are vulnerable. I believe that it is our duty as a community to remember where we came from. It's a part of our heritage, and I thought that a way to honor that was to give back to this charity particularly. Turekinya kanitha-inĩ wa Gatoreki ya Gatanga mwena ũyũ na haha tũrakora namba nene ya athuri na atumia akũrũ meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigitani ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Women Peace Network ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Rock Health na arĩa marathimwo kũhaica gwa thakame, kiro, maitho na thutha ũcio kũheo ndawa. Twarora tuonete andũ aya nĩ matiganĩirio. Ukona namba nene matirĩ na andũ a kũmarora, amwe matirĩ ciana, arĩa angĩ mena ciana nĩ cia matigire, arĩa angĩ mena ciana no ciana ciao marĩ o gũkũ makĩgiana gũkũ gĩcagi. Atĩ mwana ũcio nakorwo no ende nginya gũtwara mamu wao thibitarĩ ndangĩhota kũmũtwara tondũ ndarĩ na kĩndũ angĩmũtwara nakĩo. Mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ wa Njirũ wa Ndung'u aracakaya atĩ andũ akũrũ matihotete gũthaitĩrwo wega na ũgima wa mwĩrĩ nĩ thirikari nene ya kaunti ĩno na kĩonereria kĩega nĩ namba nene ya akũrũ aya meyumĩrĩtie kwamũkĩra morigitani matarĩ marĩhi. No nyende kũria thirikari imenye ũrĩa ĩkĩgĩa na kamũbango tondũ rĩrĩa gwatuĩka andũ nĩ marwara-rĩ ona mathiĩ gũkĩrorwo matigũgĩthiĩ andũ aingĩ, no rĩu ũkonaga andũ aya akũrũ ona matingĩhota kwĩruta mũciĩ. Koguo nĩ no nyende gũkorwo na kamũbango ka atumia aya akũrũ na athuri aya akũrũ, kamũbango ga kũmenyaga atĩrĩrĩ o sub county kana tũgũthiĩ kinya ward andũ aya nĩ maroretwo na matikĩrĩ aingĩ mũno atĩ mangĩrema thirikari. Teura nake aratarĩria atĩ thengia wa gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa akũrũ nĩ agũkorwo akĩrongoreria kũhũrana na thĩna wa meciria gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ na gũkorwo agĩtara airĩtu arĩa anini bata wa gũbacĩrĩra ũciari wa nda ciao. Na akũrũ makĩrika gũkenera motungata ma ũrigitani hamwe na kũheo ndawa mahinda-inĩ maya twerekeire thigũkũ ya Kirithimathi. Nĩ tũkenete mũno nĩ kũreherwo ũrigitani gũkũ tondũ rĩngĩ mũndũ no ende gũthiĩ thibitarĩ na age mbia, no ithuĩ nĩ twakena rĩu nĩ ũndũ wa Ngai kũmũtũma. Kwani ngenete mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkĩte, nĩ mũtũreheire thigũkũ ya gũka gũtũma tuone ndawa ya mathĩna marĩa tũrĩ namo. Nĩ tũkĩrĩ akenu mũno mũno mũno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Wambũi.